Ni Kigomano kiria kirehete hamwe mabũrũri ma gitaro kia Afrika ya irathiro itanya inene ari kugacirithia ngendo cia ndege mabũrũri-ini ma gitaro giki. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rwa kuramata thabari cia ndege guku bũrũri-ini John Anderson augĩte bũrũri wa Kenya nĩ warire mĩbango ya kugacirithia ugitiri wa arĩa marĩkoragwo makĩhũthĩra iharo cia ndege muno makiria mbere ya thabari cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma guku bũrũri-ini nginya Amerika irugũrĩtio mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. John augĩte nĩ marĩkĩtie gũthecanĩra kĩara na makiria ma honge 7 iria ikoragwo ikĩrutĩra wĩra rungu rwa iburi rĩa ruhonge rũrũ na iria rĩu ithukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria mworoto ũyũ. And what it does is about coordinating all of the activities in the airport by all of the agencies coordinated under KAA. So we are able to deliver a coordinated and consistent but also sustainable both safety product, security product, but also customer experience product. Kugerera ndũmĩrĩri yake ĩrĩa thomirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ukui na waki Paul Maringa, Minister wa ukui James Macharia nĩ oigire bũrũri wa Kenya nĩ wambĩkĩte makinya marũmu na nĩguo kũhũra njeki ugitiri wa arĩa marĩhũthĩraga iharo cia ndege. And therefore it's very important for us to begin to reflect on how to integrate the entire society to benefit from the advantages of air travel. Bũrũri wa Kenya nĩguo gũkorwo wĩ wa mbere gitaroini gĩkĩ gũkorwo kĩrugũria thabari cia ĩmwe kwa ĩmwe nginya Amerika, ũndũ ũrĩa rĩu wĩrĩgĩrĩirwo kumatia biacara na gũkorwo kĩgacĩrithia ũgendi makĩria. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.